haria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Therefore, we do not expect that Mr. Mackenzie will get out of jail for the rest of his life. Minister wa ugiteri Kithure Kindiki kuga Paul Mackenzie ni egukinyukirio makinya make watho riremere makiria yonekete. Thiini wa taukirwo ni tugutariria kuria kungi kuona korona njuragano cia witikio mwogomu. Wira uyu tukunukie tuteithanie na borithi mikore ria ye thiini itu tumenye uria tukumieria tondu ni tumoi. Na borithi akayole kwambiriria mugururio wa gwethana na aria makoretwo thuguri-ini ya cuma nguru mugaru wa watho. Kunyitanira na ithwe ithariri atuoka tukumenyithie maria matinda makihanika mohoro-ini maitu ma inoro thaa ithatu na nie njitagwo Gathani wa Njihia. Thiini wa taukiro muthenya umwe tuko tukirongoreria uhoro ria ukoretwo kihanika kuria kaunti-ini ya Kilifi thutha wa kanitha wa Paul Mackenzie gukorwo ugithomithia arumiriria kanitha ucio githomo kia dini kiria ni kiogomu kana gitae na mutatara uria wagirire kuringana na gatiba na mawatho ma bururi ma Kenya. Tukurongoreria turore ni kuma maundu ta maya manahanika mabũrũri-inĩ mangĩ mariku thiini wa thi macio ni thiini wa taukiro no mbere ya tukinyite hau tombe tukumenyithie mohoro maria mothe turi namo turi hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira ciiko njitagwo Mũriũki wa Mũcoki na tukianjĩrĩria thirikari ni itikirite ati ni yacereirwo kuhanyukania na mutungatiri mwekwirwo Paul Mackenzie uria ugiritanitio na witikio mogomu mwena wa Malindi na macũngĩrĩrio nĩ ikuũ cia andũ kĩhĩri kumana na morutani mogomu ma dini. Minister wa ugiteri Kithure Kindiki augete Mackenzie hamwe na ateithĩrĩria ake no nginyagia metĩke thitango cia kũraga andũ kĩhĩri na ndarehoka Mackenzie ni akauma njera ũtũũro-inĩ wake wothe. Ukinya riu mĩĩrĩ 90 nĩ ĩrĩkĩtie gũthikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio thutha mĩĩrĩ ĩngĩ 17 gũthikũrio ũmũthĩ. Mwangi wa Maina no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩyo. Minister wa ugiteri Professor Kithure Kindiki umagaritio ni maafitha ngathi ya iguru ruhonge-ini rwa ugiteri mekinyitie mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kuria mĩĩrĩ makĩria ĩrathiĩ na mbere na gũthikũrio thutha wa arũmĩrĩri a Paul Mackenzie Ndenge gũtindĩkĩrĩrio mehige kũrĩa na kũnyua nginya gũkua. Mĩĩrĩ 90 nĩyo ĩthikũrĩtio na andũ angĩ 38 makahonokio. Mĩĩrĩ 17 ĩthikũrĩtio ũmũthĩ na andũ angĩ 3 makahonokio marĩ hatĩka-inĩ. So it's very hurting that somebody hiding behind scripture and the Bible has caused us this kind of damage. Professor Kithure Kindiki oigĩte guoko kũraihu gwa thirikari nĩ kũracereirwo gũikia Mackenzie ngono na rĩrĩa kũramũnyitũkiria andũ kĩhĩri nĩ mararĩkĩtie gũkua na gũcũngĩrĩria ruo rwa ngoro mwĩrĩ na meciria kũrĩ a Kenya na thĩ yothe. Ona gũkĩhana ũguo Kindiki oigĩte iherithia rĩrĩa Mackenzie na ateithĩrĩria ake megũtũngio megũtũra merirĩte tene na tene. The government of Kenya will do whatever it takes to make sure that we convict Mr. Mackenzie and all those who helped him perpetrate his heinous crimes, that they pay with the severest and most painful punishment available. And therefore, we do not expect that Mr. Mackenzie will get out of jail for the rest of his life. Minister Kindiki naiguithanirie na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP gũthitanga Mackenzie na ateithĩrĩria ake na mahĩtia ma ũtoi hamwe na kũraga andũ kĩmũmũ makĩendaga. Kindiki augĩte Mackenzie no athitangwo rungu rwa watho wa kĩmabũrũri. I am convinced beyond doubt that a case can be built for charging Mr. Mackenzie and all his collaborators, including those who helped him to dig graves and dispose bodies who have been murdered. It is possible to charge them with a crime of genocide.
under international and Kenyan law. Profesa Kindiki ateterithitie Mackenzie Nthenge ni ahuthirite uruwe athi wa ndini na wetikio na kuhengesha makiri ma andu akihuthira kiugo kia Ngai ririwe arareaga na akanywa. Kindiki augite riu thirikari ni hinguku maitho na gutiri undu ta uyu kahanika bururi-ini ori. Thirikari ni yambiririe guthuthuria kanitha umwe mwena ucio wa Malindi. Kindiki akiuga maundu maria mahithuritio maya gukorwo na magigi makiria ota maria Mackenzie ekite. Opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi, and already we are getting crucial leads that perhaps what Mr. Mackenzie was doing could just be a tip in the iceberg. Mere makiria no irathie na mbere na guthikurio gwikwerwo namba ya aria mathikitwo mututu-ini ucio wa Shakahola ya guthie na mbere na kwambatira uria mithenya irathie na mbere na gutiruka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kurumirira ikuo cia arumiriri a mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na kanitha wake, kanitha cia AIPCA, Catholic na PCA ikinyereirie he bata thirikari yambiririe guthingatithia mawatho ma dini ma mwaka wa 2015 niguo kuhonokia etikia moko-ini ma ahunjia ogomu. Mawatho macio marehetwo kuhurana ahunjia a dini cia mathara cia kuhenia arumiriri na kuheana kirira kia mirugamo miruru, dini ikibatara gukorwo iri rungu rwa mwandikithia wa thathaite, no dini ngurani ikiregana namo undu uria watumire thirikari yage kumakinyaniria. Harun Njoroge wa Maina ni aramurika mawatho maya maria kuratuika hihi ni mangirahonokirie arumiriri a Mackenzie. Origi bururi wikorete magomano-ini ma njira utaharia wari mwaka-ini wa 2014 riria muingi wakaire thirikari ni undu wa hujia mahingicaga muingi meciria kanitha-ini na mithigiti-ini a yuthi merikanaga kuheo kirira kia mirugamo miruru makaingira ikundi-ini cia utoi. Mukai ucio niguo wacungiriirie thirikari kuhetukira uria wari munene wa watho Profesa Githumu Igai kuhariria ndereti ya watho ya mwaka wa 2015 iria yendekithagia dini kuma ya Ukristo, Uithiramu hamwe na Uhindi hamwe na ahunjia a dini icio gukorwo mari rungu rwa watho wa thathaite vengia ya wiathi uria gatiba iheanite wa witikia. Watho ucio uria riu kanitha cia Catholic, PCA na AIPCA marendekithia wanjiririe gukinyanirio thutha wa ngero ya Paul Mackenzie makiuga no gukorwo ni ungirahonoketie etikia wendekithagia dini ciothe cia guku bururi-ini ciandikithio cineane gatiba yacio kuri mwandikithia wa thathaite cigitariria muhiriga wa witikia wacio, tabarira iria ciri nacio, uteithio uria ciraheana, mweke uria ciranyita wa githomo, na no nginya gicunji kia ithatu kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya. Oho citaririe kuria mahoero macio mari, kuria honge ciacio ciri, na akorwo iri na ahunjia a kuma nja makorwo na marua. Watho ta uyu ukirumirirwo hari honge ciothe cia dini cia guku bururi-ini. Nacio dini cia nja wa bururi iria ciri na honge guku bururi-ini ciabataraga honge icio ciandikithio guku bururi-ini iri honge cia dini icio cionanie marua marauga ni cituainwo, na no ciendagwo cionanie kuria mahoero macio mari. No nginya gicunji kia ithatu kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya, na aria maumite nja ya bururi makorwo na marua ma gutungata na kuruta wira Kenya. Dini yaga gwikagwo kwendekithitio ikahurwo faini ya ciringi 20,000 na ahunjia ayo o mundu akahurwo faini iyo kana kioho kia miaka 3 njera kana cieri. Andu acio makuite gikuo gia tuhu iguru ria mundu umwe tu, na koguo ni ihinda riega mawatho macio magena na hinda ria kurorwo, tondu korwo mawatho macio meho andu acio matirangira kwire githemba kiu. Watho uyu wendaga ahunjia makeyandikithia na thirikari makionania gikiro kia mathomo mao ma utungata na makonania ni marihaga magoti niguo maheo namba cia wira wa utungata ni thirikari. Dini ikibatara kuonika muingi-ini marua macio ma kuruta wira, na kwaga uguo cikahurwo faini ya ciringi 10,000 nao ahunjia makohwo miaka 3 uhoro uria dini nyingi ciareganire naguo. Aingĩ ao nĩ monire mawatho macio
tamatarama favor niodo aige urigi matiathiete Bible school aige urigi matiari na existing constitution na aige nao matihota rigi gwicokia annual returns aige nao matiari ina na umbrella body like NCCK AK na iria ingi. Dini no ciathagwo ikorwo na ibuku ria amemba riria rĩerũhagio o mwaka, cikonania mathabu ma kĩmbeca o mwaka, cikonania arũgamĩrĩri a ũtonga wacio, na cigatabania mũcemanio o mwaka, maũndũ marĩa onamo nyingĩ ciareganire namo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria kũreview watho ũcio rĩngĩ. Thirikari rĩu nĩ ĩrũgame na ĩtĩkĩre gũthondeka maũndũ marĩa megũtũma dini irũgame wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Twacokereria thiini wa taukirwo muthi taukirwo iroka ithaa riri iroka tene tondu ihutanĩtie na ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Nĩ tweremakĩtie andũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma ũtongoria wa bũrũri gũikũrũka nginya andũ arĩa marĩ o harĩa mũndũ wothe wĩroragĩra mohoro nĩoĩ maũndũ marĩa tũrarũmbũyania namo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No mbere ya tũrorete mabũrũri marĩa mangĩ magũmagĩrwo nĩ maũndũ ta maya rĩ, niki mundu angirora thiini wa kanitha kana dini kana gikundi kina nigetha umenye kwina kiuru ta giki gia kuheo mohoro mogomu? Undu wa mbere ni ati ikundi ta icio na ndiraciita ikundi ni tondu ti makanitha mothe na ti ikundi ciothe ikoragwo na maundu ta maya, ni ikundi imwe na ni makanitha mamwe. Ikundi ta icio kana makanitha maria mari na wogomu toyo kaingi makoroga na mutongoria ari mutumia kana ari mundurume uhotaga kuiguithia arumiriri atongoria ria twitaga charismatic, mundu wina thauti njega, mundu wina maundu marakenia andu, marakenia arumiriri, koguo kahota kumaiguithia mamurumiriri. Undu ucio ungi ni arumiriri kaingi ni magiragio kuria ciuria. Angikorwo mutongoria wa ikundi kiu kanitha ucio etagwo mucoki na ni auga mukage na irio oro muthenya, wagerie kuria kiuria ukaigwa ni urero mutongoria witu ndoragio ciuria. Undu ucio utumaga ona ungikorwo wina nganja iguru ria undu muna waga kuria kiuria undu ucio na hae gukorwo kuri andu angi himareyuria ciuria oro icio, undu ucio kahana ta wahumbiranio. Undu ucio ungi ni arumiriri kugirio gwikaga maundu mamwe, o muhiano kwirwo ndukaragie na andu na kuja ni megukuhitithia kana ithuĩ tutithia thibitari guku tutitwaraga ciana cukuru, tutiheaga ciana njanjo gatagati ka maundu mangi ta macio. Undu ucio ungi ni uhoro wigie mwiciririe wao kugarurwo, magoka makaiguithio mutongoria ria twi nake guku. Uyu niwe mwene uhoro uria wothe tukona guo thiini wa ikundi kana thiini wa kanitha uyu, no gukerwo undu mugaru no ria twiragwo guku thiini wa kanitha uyu kana thiini wa gikundi giki, ndukanetikie maundu maria urerwo na kuu, itikia maria mari guku. Kuri kanitha imwe na ikundi imwe ihuthagira nginya ndawa, ni ndawa cia kurevia no ukiheo rita murumiriri ukwirwo ni ndawa ya guguteithia hi gutheria mwiri waku, no ndawa iyo igatuma meciria maku mayo gukorwo mari makinyaniru, koguo maundu maria urerwo mothe ukametikira kana ukametikia na njira ndikiru. Undu ucio ungi ni kweheranio na andu aria angi. Ni kweheranio na andu aria angi atia? Na njira ya kwirwo andu aria angi ni oru tiga ithui turi thiini wa kanitha uyu kana thiini wa gikundi giki. Undu ucio ungi ni githomo gia kuonio uria andu aya mari thiini wa kanitha uyu kana gikundi giki matarendeka ni andu angi na kuu nja. Kwa muhiano arumiriri maya kwirwo thirikari ni ti njega kana ni ikoragwo igithukia maundu ma bururi, mathomo maria maheanagwo thiini wa thukuru itiganite ni makoragwo magithukia ciana citu gatagati ka maundu mangi ta macio. Mutongoria uria uraheana maundu maya mothe itanya ti andu mamene thirikari kana maguthii cukuru kana maguthii thibitari, ni kurehe andu aya haha na kumatigithukania na maundu maria mena kuria nja maria mangituma morie ciuria iguru ria maundu maria marahanika guku thiini wa kanitha uyu kana gikundi kina. Ningi arumiriri kunengerana utonga wao na nginya mathaa mao, makahotha mathaa mao hari gikundi giki kana hari kanitha uyu. Macio no maundu maria ungirora nigetha umenye kana gikundi kina witikio muogomu. Turore mabũrũri maria managumirwo ni uhoro tore twenaguo guku thiini wa kaunti ya Kilifi. Hari kanitha waugaga thiini wa bũrũri twirigaini wa Uganda ati ukite gucokia mawatho maria 10 maheanitwo ni mutha we itaga kana waugaga uri guku ni undu wa restoration for the 10 commandments, mawatho maria maheanitwo ni mutha
na kanitha ucio kuri mwaka wa 1999 1999 wetikitie ati mwaka wa 2000 ugikinya thi ni guthira. Uhoro ucio kihanika andu magana mugwanja ni mahingiirwo kanitha-ini ucio na kanitha ucio ugicoka ukimundio andu magana mugwanja magikua. Gwathire ati uhoro ucio kihanika thutha ucio kuri miri maingi yacokire kuoneka thutha ucio miri 153 ikioneka nyumba-ini imwe ya gikundi kiu na turari oro egi bururi turigaini ha Uganda mwaka wa 2000 aria mari kuhendio ni ukuririkana ni kwari na muhuhu ni kwerikanaga thi ni guthira ati tugikinyia tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka ucio wa 1999 ati kabira ciothe ni ikuhora kana ithuke na hau niho thi iguthirira. Arumiriri aya kau niko karugano karia metikirie. Uhoro wa kumakania ni ati thindi yathirire tariki iyo 30 mweri ucio wa Dithemba. Koguo aria maugite kana atongoria maugite thi ni guthira magitirio horo ucio nginya mweri wa gatatu, na thutha ucio nirio andu macokire kwirwo meyurage na makiyuraga. Miri ingi 155 yacokire kuoneka nyumba-ini ya mutongoria wao, ningi thutha ucio miri ingi 81 igicoka kuoneka bururi oro ucio wa Uganda. Na undu matihanikaga tu thiini wa gitaru kia Afrika. Bururi wa Amerika niguo bururi uria mutongu muno thiini wa thi kwa ihinda riri, na maundu ta maya no mahanika nginya thiini wa bururi ucio wa Amerika. Hari muthuri wetagwo Jim Jones na kuri mwaka wa 1978 ri ni ari na gikundi etaga The People's Temple no na kiari na arumiriri orotaya no thirikari ni yageire na mweke kana ni yageire muhuhu ikimenya he maundu matarathi wega thiini wa kanitha uyu wa The People's Temple. Koguo thirikari yakire ate yatumire mubunge kuria bururi wa Amerika metagwo congressman oikeneta Leo Ryan atumirwo kuguthi guthurima ni maundu mariku marahanika thiini wa kanitha uyu wa The People's Temple. Arumiriri merirwo ni mutongoria wao oikeneta Jim Jones mamutharikire na ni mamutharikire nawe mubunge ucio kana congressman ucio hamwe na andu angiana magikua na njira ya kurathu na micingani ya arumiriri muthuri ucio gwitwo John Jones. Thutha ucio thutha wa giko kiu ni acokire akira arumiriri ake manywe poison muthemba wa cyanide mamenywe na kanua mamemerie na noguo mekire na andu makiria ya 917 magikua na akimera mamerie poison ino ri oririkane turari horo wegi bururi wa America USA amerire poison ino majiririe na ciana cianjiririe andu moke manywite oguo kuringana na ukuru wa miaka hau niho andu 900 makwirire ku ni bururi wa America. Nige miaka igana na thutha ucio mwaka wa 1993 oro ku bururi wa America ri hari gikundi ningi giatongoragio ni muthuri ugwitwo David Koresh. Aya nao kiremekire maigire mishinga na matharaita mangi kuria mari kanitha uria mari na metikitie onao ati thi ni guthira irathira. O ringi ningi thirikari ikigia muhuhu ati kwi maundu marathi na mbere thiini wa kanitha uyu arumiriri na atongoria kanitha uyu ni maraiga mishinga na matharaita mangi matiganite undu uria ni mugaro na watho thiini wa bururi ucio wa Amerika tiga no akorirwo mushinga uria winaguo ni wandikithiti na thirikari kana ni uikaine ni wina mushinga ucio. Mboto cio gitiri igithie kurora mishinga iria yaigitwo thiini wa kanitha na ni mari na marwa maigoti makuonania ni mahetwo rutha rwa kurora mishinga ino kana iria twitaga search warrant ni mahetwo rutha ni igoti. No gwathire atia arumiriri a kanitha ucio kana gikundi kiu magitharikira mboto cio gitiri na gukigia na ndathukanio no horo wa kumakania ni ati gicaja makiugia thire na mbere kwa ihinda ria thiku 51 hakuhi mieri iri muthia horo ucio wothe andu 80 na atandatu ni makuite. Haya tume hau tutware ningi bururi-ini wa Switzerland kuri mwaka wa 1994 ningi ni hari kanitha ungi ningi woikeneta Order of the Solar Temple wajiririo mwaka wa 1983 ona gutuika njoragano icio ciatabanirio mwaka wa 1994. Aya nao meritwo manengerane utonga wao na meritwo no nginya meri yao ehie nigetha mahote guthie matu-ini mena meri mieru. Uguo no guo gwathire andu o ringi magitikira gucinwo andu 78 ni makuire
na mari araia aya 70 na mari araia mabũrũri matiganĩte, bũrũri ũcio wa Switzerland, bũrũri wa Faranja na nginya bũrũri wa Canada. Koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa maũndũ ta maya marahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, to gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kana bũrũri wa Kenya, maũndũ ta maya mahanĩkaga. He gĩkundi kĩngĩ ningĩ kĩũĩkaine ta Heaven's Gate, gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na mwaka wa 97 ningĩ arũmĩrĩri makĩrwo meyũrage atĩ nĩgetha maheo mĩĩrĩ mĩerũ, na marĩ mathiĩ matu-inĩ makĩhũthĩra ndege ya mwanya ĩrĩa yahumbĩrĩtwo nĩ comet ĩno yũĩkaine ta Hale-Bopp. Comet nĩ ihiga kana mahiga manene maumaga na kũu thĩingĩ, magacoka magakorwo rĩera-inĩ na nĩ monekaga mũndũ arĩ gũkũ thĩ. Rĩu atongoria kanitha ũyũ merire arũmĩrĩri atĩ comet iyo marona rĩera-inĩ tondũ imwe nĩ cionekaga mũndũ arĩ gũkũ, ĩyo nĩyo tũkũhũthĩra gũthiĩ matu-inĩ, na andũ magĩtĩkia ũhoro ũcio. Andũ magĩkuo na gĩkĩro kĩnene, andũ makĩria 39 nĩ meyũragire, atumia marĩ 21 na arũme marĩ 18. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni, mũgeni witũ ũrĩa tũgakorwo nake nĩ akorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere hakiri-inĩ cia mũndũ, nĩgetha ũiguithio, ũinĩrwo karĩ karwĩmbo na wĩrwo atĩ wĩke ũndũ mũna, ũndũ ũrĩa ũĩ we nĩ mũgoro na watho, ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ ũrathiĩ mũgoro na mĩtugo yaku, wĩtĩkio waku, no ũgetĩkĩra gwĩka maũndũ maya mothe wĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa kanitha mũna kana mũtongoria wa ndini, no ũgetĩkĩra maũndũ macio mothe. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcokerie ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ, tũcemanie rĩngĩ rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti oro ĩyo. No thutha wa taũkĩrwo gũkinyĩria hau tũkinyĩte mwĩroreri, twambe tũikĩria o hanini tu, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjeri. Na tũgĩcokereria kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kũrũgamia cikaro kumana na ndũgamano igũrũ rĩa amemba amwe kamĩtĩ-inĩ ĩyo.